Wari intake ni radhi nabe 11199 kana oke kampazi tujero ya kisasa Jordan Towers Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Classifieds. Kikuyu Urban Festival Mwago Otahana Mwago Narwe Botu Oge Telefone Jorwa Sherwebo The Urban King Katempa Hare Kimani Samisto Junior Masharia Moini Joe Gesho na Jose Katumbide Motukanio Okanegerio ne DJ Smiles na DJ Dansam MC wa Mudanya ne MC Gekarati ne tariki 12 December ne Korea Embassy Bistro Thika Road Korigania na Shell Petrol Station Koigera ne 1000 Alibad na 1500 Getine Ticket notione www.taitabgaa.com. Happy holiday! Jetago ambassador gethigithia gikurehera utari road safety campaign kumago ku Petans. Muthenya wothe ndigo kurungai rekenya mbedonya ha Petans manager uhoro waku. Wanafunzi habari zenu? Tuko salama. Swali moja. Ukifika mahali kuna triangle imeshorwa ng'ombe inamaanisha nini? Ni kivukio cha ng'ombe. Achole. Petans Driving School. Umari na utali road safety campaign kurea uraheo 15% discount okavu udivyo ne NTSA accredited instructors makatigirira na watu weka a competent driver. Tocherere gongu hakwe cooperative Kiserian Rogai hakwe Rafiki Bank Kitegera kurigania na Keno Mlolongo Utawala Ruai Kayore Vimone 0721 328383. Safiete que no yo ne tagira guaku Quería ven aquí otiga na goke odia Toge toma motorele wapo sedie Oria hime que ven aquí okoroime Quería kaya que odira kora dime Me amundi pitere atarudia olaga Leo eto mira toñe wasao Me amundi
ndagika 27 mathaa ukimenyithio ne Go TV maburaini maya. Go TV nirarehe family yaku hamwe na mwago wa tafarira na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mofira na cartoons cia ciana. Reconnect omothi na Go TV Value na ciringi 599 ukenere mahinda mathaka Christmas ino ni undu muhuthu. Hihinya *423# kana uhuthere My Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Nego to sharia we, what to sharia.
Maciarage maciaro Mario kwenda irĩma-inĩ kariera na kokwagira ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio kangema gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrũrĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayũka mũingĩ Bahati Nairobi Bahati Naikuru Kia Jogu Mathira Nyeri Kia Jogu Dedero Kiambu Shesheni no imwe kameme kayuka mwingi. Nimehesabu na kuhesabu nikazidisha nikaongeza nikatoa nikapiga maita nikagawania nikaturanera shiove kiududho lakini nimeona ati ni wewe Yesu. A very good morning, good morning, good morning. How are you the 9th of December 2025? Amen. Hey! Nyamone haroro kireno ni ithua ya nathi goko no twataroguo ni turona ni Ngai ni thengio Ngai ni undu wa muthenya wa umuthi ni thengio Ngai ni undu wa gukorwo utumenyereire muno makiria ma muno ni thengio Ngai ni undu wa gutwenda ni thengio Ngai ni thengio Ngai ni thengio Ngai zote nilizofanya nimeona ni wewe tu peke yako ni wewe Yesu ni wewe tu ni undu wa moyo ogima mwega wa mwiri ni undu wa kameme na thikiriria aito othe guko Kenya na kura na Kenya sisi tumeona ni wewe Yesu. A very good morning, a very good morning. How are you doing? Kuma itigana okoretwo ohiana atia rono twajiriria accent ya Christmas ya gothie gotisha mashinani mukoretwo mohiana atia kuma itigana andu akwa Madrahen is back like she has never been. Karibu sana gaiturathimere andu atondu ni andu ega no magitire muno mambura-ini maya mathi guku mweri uyu acha totikuga gukoragwo na metino gutire tondu Ngai ni gutugitira 20014 andu aya ni ega muno aya matuhete wira mekuria Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning diaspora. How are you and how are you and how are you silent listeners? A very good morning mathaa mana makoigua wega idharia mbere tukunde cai idharia kere twina muthikabu munene Archbishop Dr. His Grace His Eminence Kaibaga 1 Priest to do 1 Gemi 2 T-Master 3 he is going to be here the one and only Kaibaga 1 Wagare 1 Dr. 1 Sebu Toi Archbishop Dagetare JJ Getahi will be here na gototwarithia guona totigire irathimo cia mathaini mathainyanya. Are you guys ready? Mko poa? Yes sir. Karibu sana na nijetagwo Amatarahen. A very good morning. Good morning Amatarahen. Good morning, good to see you. Good morning Wajaiko. Good morning mother. Long time no see. Long time. It's only today. No mama. No. Thursday, Friday, Saturday, Monday. Thursday I was here. Oh, Friday. From Thursday night. Yeah, that night when you left. So it is Thursday, Friday, Saturday, Monday. It is Friday. So those are 4 days. And Monday. Yeah, those are 4 days. You can you Saturday no. Neko anoka. Anoka no diaga. Ona korotera diaga kwa reverend director. Guys. Otiwasia. Ona koro. Ona koro ya kubishop ora. Iketo thondekere ya go ku Facebook. Thondekera ginya no era distota uru oneno. Ni njega. Karora ginya eno. Ndiraiga atiriri. Ona koro ne Archbishop ora kunoro Archbishop ne. Ndonekaga. What guys you nawe?
na teta ne mabe mathime acio me hau ni njega ilo mabe waterere ana kihonokaga honoka no gitire wima na K-Fest no na koredia kai wewe na wewe ndio ndikana ndiali Kenya na komwagizaka terere ona crusade ya korogia mwaka ya JJ kae kinyire ne wano girio ne ando ya rasia kogo dokama no tajerega no dokama adia ne menyaga we guthio no wani wakirisha nikeno kidire abarisi ochikoya na jone biagaga abani agere toletana nene awe na gudo hauri guda abarisi ochikono kidire bogi karibu tuanze na kesi dogo hivi hawa zone wadoka ate tuma ada isi ni moge koroto murega bueno doge wao kiuga tarabi koshigana hare isi ya de below the belt de molige eke hani rere iwanda makinyana masione mega no gukajerete aderere ando kadara mundo ando ne oido wow kai ginya cioro njuke ando ne oido waigwa wima mabanga thate passport gereri mwathani yakagirwo na mutwere akira na kamuthithinda kamwe niko umenyere wono ngicoka ruwe totika otherwise wajiko hawe ndakera ne otherwise ne mumisete oturaga atega themba ndina ko no kwirorera ni matwiroreire no ni ugithitio muno ndageithika ni macambiki aku marajerire ngeithie gathemba na magakiuga gakigerio kameringiriria magacemania live but karibu sana otherwise ni muragetindikire ira tutindikite wega biu na getugitindikaga mwambe mwamukire ngeithi kuma kure kwa Joy Millers ni twaciamukira muno ni marandandurire kiganda kuria wari Friday kuria ndathire Friday yes kia Joy Millers riu kiu ni ngukuhe pellet na maundu kosokoso ile ciothe marathia ku yes kuma hau ngigerera kundu ni wanyonire kundu graduation ndakunire wathie graduation coka ngikuona mena wa mchut Omrads Gigera kodo graduation ya murata wako wetagwo engineer Anthony Mwaura yes masters ne chairman wako ria kera gigicamania na aria othe makire ku tugakimura congratulations once again engineer Anthony Mwaura yes tugicamania na muratha akihega cai kanini aya ni akohega cai tuihurire we ni akohega cai akijira ni no gujikarite hagite-ini ndathie empowerment ndikagirira ni ndaheana irio ciothe itigatigare anake maite mundu okererwo ate no ciokona icitirwo angimora tutikoragwo ti serious sweetie sirakinyia kiriu kiria kurathia ate sweetie riu ake kindu mangeithi Saturday tutiagethire K-Fest Saturday K-Fest tucokeria aria othe meyumiririe kuma fanza a Media Max Kameme mafanza Karaiko aria othe meyumiririe aini Kameme
ginya bazu etagwo kata kware goge kata ndamonire bicaine yes the man you marry. God bless you so much. We love you, we appreciate you. Ithwe ne twiraga ngai na ne tumuhoyaga muthenya tutikana kinya hando tuirie ngoro ne inyue na inyu mutikana irio ngoro ne ithwe kogwo mwamukire ngeithi citu muno na ngatho citu muno makiria ngigitiga ndacuria mugambo no ni urakigwa I am back like I never shuriad my mugambo akefes no ne toke hurukire tuinukire cigana Posh girls tuinukire cigana toreaga ngoko Kiambu Road 9 AM Rosine ni twatagirira manyata mainuke ameru tutigageni mutingethie mutigageni garu ngorie ri ni muguthi nake nao uyu wako propose hiya no muonire ndakerio ge propose stige kwa toka kwa kaheko ge Ndio wa propose ro iko mwena ke na ine yemu mukiria nguku okemenya ne ndathie kuria muhuro wa para Osia ne aturokia Nathie Gikonyore is who he thinks he is. Yes. Nerutira wera mwega muno. Gypsy G, Samido, Tony Young, everybody. Yes. Tugagicokia gatho muno. And God bless them abundantly. Nawe muragetindika ira. Twathire wega muno na nkoba hianyu. Nathikiriria mawakiri ndiraigwa mathiete wega matongoretio ni Dr. na Harrison na ari angi othe marari guku. Umuthi tutiage koregera tucanjamuke. Umuthi ni gucanjamuka riu. Yes. Wona kuri oguo ri. No tukumisite. I understand. Mwana no maito. Na mwana akihura gwa icokagio na mucie. Atire mucie. Ana umajare. Mukaito atwiraga atiriri. Itamwire na ngwira wega. Guciara uruti kwenda kwa mwene. No kaito tiraciarete urue. Ni mundu agika atiri. Akauga thiga ni arua. Ni arue. Kifi araugete matigacoka kurua. Thiga ni arue. Karibu sana. Asante sana. Karibu. Joy Millers Limited ni marato heme koroko kana horoze no wathirire by the way. Gotiro ndo sejetie. Mutu wa ngano. No raha premium ngano. Super extra premium. Super extra premium original. Yes. Enu endo acio ru mareto Joy Millers re umena animal feeds ginya cia Winner pellets. Utige guthaka. Winner pellets. Na twari kundu kuu. Ndakuonire kuu go very smart. Mena dama meciragia niwe ni arugami. Mauga mena cio magitangatha. No nige gicuku. Chama wako. Twina ndama. Ari gicuku ugaga tukona mpaka indama wina na makirugama ati ni gutia maguta. Ona uri onge adreso. Ninga baroga kiroga mogikaga ugo. Matikoria anasimama kwa nini? Kana twathie kesha ya kurugia mwaka ya priesthood tondu ndona iraje 29th to 31st. Yes. Muthikafu akihunjiaga kugweta. Riu gathemba ndungiere dress uikaire thi. Of course you have to stand. Yes. Mauga mena ndama wina ndama ngirugama. Ni kaf ndi ndamwikaga uguo. Kachini mama. Ni tushau. Mukuru ni tushau. Winner pellets, broiler starter crumbs, broiler finisher pellets, pig fisher meal. Of course, kokere na daily meal, rare mash, kienyeji, no mathaa maya ni mega muno tondu ni njui mahiu ni marire rucini. Yes. Riu thaa ici ni tumikorogo waje uke welcome Christmas makorogo na kuma kadogo karia ngwiraga getagwo ga sweet half a kg kilo 1 kilo 2 kuringana na uria muhuko waku wikaire wenda kuria shavashi njega chopped soft ile yonura usiseme unga sema raha premium original huyo ni wangano total maratu iratia total na maratu ira mena promotion irathi na mbere ya total rubia wana waigira kenyuro kyo giothe gia total ugetia uiro wa engine wa rubia engine oil wana wagura lita 5 ukaheo lita 1 free na ni thini wa kenyuro giothe gia total energies hakuhi nawe well done twaigira hau na githi tutigo kiuga top care maratu iratia top care na maratu enderia ngundu njaga muno kuria mwena wa
wa Joska na shilingi 495 na mwena wa Juja na shilingi 595. Namba ya thimu ya Top Care Lands Kenya ni 0719 111 0719 111 kana masharara kodi ya Roido Greek Towers kana Roy Plaza waranerie na Top Care Lands Kenya. Na Go TV marato rate Team Master. Go TV marato manyithia othaici ni mena Go TV Value. Haria wena mweke wa kuyonera drama series wiyonere ginya cartoons no rafatara kuhinya star 5423 hash ucoke urumirira makinya nigetha upgrade Go TV yaku na Go TV Value na 599. Patia mimi hiyo namba ya Top Care. Namba ya Top Care Lands Kenya nigetha wigwatire ngundu kuria mwena wa Joska kana Rwaine 0719 111 0719 111 kana masharere kuria Roido Greek Towers kana Rwai Plaza. Eke ngwira ga sweet mashani mario ngenyua ukanyotoka wega ni mashani mashai wa Ellen Premium Tea na mashani maya ni magikiro kia igoro ukamona kuma sachet ya 15 grams 25 grams 500 grams 100 grams 250 grams ginya 500 grams kwena mataga udhina kwena piwa no marage vaga nyodo wa hibiscus na tea bags of course na green tea as you want to say it na uramona kuma kore gwa Sam West waigera kore gwetagwo Eastmart waigera Mwindi Mwausi waigera Jama Supermarket waigera Country Supermarkets branches cio the Silmart Supermarket waigera kodogo gwetwo Mwindi Mwausi Fairmart Gadmart ne dakora kanini Sam West ne dakora ne guthige kweraga outlets cia gukoro ukigora mashani maria mage kiro kia igoro ma Ellen Premium Tea. Kiambu County maratwira atia? Kiambu County no maratumanyithia ati thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi na maruguritie mutambo mweru wa kungania marawita ERP system. Na mutambo uyu ri ni uhuthetie marehi mothe ma county parking kwari ithijiro marehi na maundu mange maingi na urahuthira kodi yao ni star 476 hash ugakiriha maundu mau mothe. O mutambo no urahuthika mathibitari ma level 4 and 5 kugerera system ya weretu. O mutambo magacoka makuga atiriri urigitani waki wa mathibitari uo kigena giki giguteithia waki wa mathibitari wandiki wa madagitari eru 80 to 150 nurses. Haya waki wa thiteji cia bathi mugwanja gwikira rami kilomita 720 wikiri wa matawa ngiri 4 masora farafara-ini magakiuga atiriri Dr. Kimani wa Matangi making Kiambu great again. Wow. John Wajeni aranjira twacemanirie rucini owego ngiinuka tha icio nake niguo ino aingiraga 9am korora Saudi Nation ya Korea ya wema ya Kaifes wima ni marorire jabo nake ene arutete wira mwega. Thank you and thank you so much. Maudo magithiete oguo tugagigocokeria ngatho wa uratuthikiriria we goko Kenya na Korea na Kenya ugibangaga na mabura maya metagwo makirithi mathi ria shai ukireherwo ni LNT rani ndakwonira Mombasa yotupera kaitha makama ni wega ni mato ni makwirira tugithie mwena ucio nderu murongo ithia ni ndagitari Njiri wa Kilifi Brew House we wajitite ni wajitite ku akinjira wagicoko geithie muthoni wa Kirumba muno no mwire ntumwendete mena Stacy na muri cera yaragwo na K-Fest no mutware ku gwake ndio metwarare tugakorwo na Dr. Irongo Eldoret Canada yaku maigenagia esa kama kanero niwe ni maundu mathe ni maguthira ugikarite uguo na sande niguo twakiroragira riri ni wamenyoro ni agithiete kanitha kuria PCA ndioi ndio nende twakinukaga ithui wera ona niguo ni gukomarira tondu ngimenya uria gwathire ngimenya undu wothe wekekire weekend I have no idea ni athire ru akiinuka ri ageciria kereria andu amwiki mwathani akereria andu amwiki ri ng'ombe gutire mundu we kuria yaumire haya ng'ombe yoka kwambia gutharuria gitama ti ng'ombe yatuthaga andu ucio ni njunu wari thini wa ng'ombe ona ni augire augire niko we mwana ni augire hizi ng'ombe imetumwa Eroga video mtu ako ndani ya ni mtu ako ndani afukuzwe asifukuzwe makigatithia ng'ombe unaona ndore hau
Kage mane magietwo muno ne ngui. Mwathani. Ici rari andu ici cietagwa tinaeni. Tinaeni. Ngui cia githaka. Cia githaka. Na igiete andu muno. Kuma mbunge wao ri ni arari kwaririria horo ucio mbunge. Na ndaragia muno. Nigua mamwita Kufs. Ndaragia muno. Riu ni arandikire. Ni arandikite speech yake. Ndiri ya mutukanio oguo. Ararugama araugire 1 me rwenda kuga ai haria arehire thina ri speech yake kiambiriria ri araugire now we are beaten by dogs and also my fellow dogs. Ngui wenzake. Sorry, not my fellow dogs. It is my fellow dogs. No, mheshimiwa wacha nisome ingine. Era mutukanirie, era hata thina muno tondu andu akangima. Athurire kariko. Kane kagege. Ni uri kuri ndimbo ni uri kucio. Mbunge. Gukororera ritwa mbunge gukororera ritwa riake. Fellow dogs. Aretire aragura athomire no be yandikiire. We are the fellow dogs. No, baby is a fellow dog. Tono ginya korwo ni umwe wale makiugire ciana yes finance bill ciana ihoro nyamugo. Amwe ne kwanikagwo. Ni ngai kumwanika. Ngui ino nayoka. Ni mete gutenderuka. Ina ria kinya. Tinaeni. Ngui no tinaeni ona etoka. Na hendi aritie tani akirwo ikare thi. Kuna huruma. Nigu nduri ha automaketie muno. Gai. Ndoe mundu wetagwo Habakuk. First Corinthians. Ninde muwe. First Corinthians ni muru wa nyina. Ni aramurirwo. Haya. That's nice. Riu ni mutungatiri. Congratulations. Ya thecirwo ru nginya kara. Riu maundu maria marahanekire ri. Mwathani. Hau immediately. Ukithoma thiini wa kirekaniro andu marikia kwamurwo hendu tura yokaga. Yoka ikomba iguru. Yakuhutuka ihuro ni roho hau. Makihoya ri ni mari muru wa nyina. Ucio gwecira ni Colossians. Colossians. Mamunanagia Stacy. Kai. Mwathani. Leo Colossians yoka rero gire gukihoerwo ni Corinthians. Wow. Akihoerwo ri hindire arahutirie muru wa nyina oguo kumuhutia tu araihorwo ni roho hau araringwo ni coko ya roho. Haya. Arambia gwikia thari. Haya. Eni aramurekia Mwathani kunyitwo ringi araihorio ni roho. Riu niguo andu maroragia atiriri kae roho we selective. Uratiga yangi othe wacagurwo Colossians. Mwathani icio ndingihota kuigĩria. Icio ndũngĩithĩria icio no niĩ ndĩ wa rũthario. Icio ndigĩra. Icio ndũngĩhota kũihũria. Icio nĩ cia kwanyu. Rĩu wa mũtheru nĩ araingĩrire gĩtĩ-inĩ. Ndatigĩrĩire. Na already nĩ ambĩte rĩu kũrutĩra andũ a mbere no. Oh, that's good. Wĩra wake wa mbere rĩu ateng'eria Samido. Matanya maria eranĩire maũndũ maria egwĩka. Mathitima. Na barabara. Already rĩu nĩ ambĩtie 5 days kuma aingĩra gĩtĩ-inĩ ihenya-inĩ ayathana na Samido. Rĩu nĩ rĩo. Wow. Aramwetha kũ? Aramwetha gũkũ guothe. Arauga nĩ aramũrumire. Arauga mekwĩhumba ĩmwe. Haya. Yeah. Welcome to the world. Ate andu Samido ainire. Na ate aramuruma. Aramwita atia? Ate yo. Haya. Ino ya magurumana. Ino ngui ici tina ni rari andu. Haya. Ndakire kumuthitana gũkũ TV-inĩ. Ano wele pressure. Timo ikaru. Huro biro. Ema kama ge. Kujigwa guthia.
ndikarĩte ũguo tondũ nyendete gũcuga kũrĩa ũthuri marĩ Mwaura njigua mauga atĩ ciumĩri nĩ cirenda kũhurwo mbirũ niĩ whatever that means I don't know bau ndũngĩmenya ũndũ ũcio Okatukui Happy holiday! Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kenya will not become the Singapore, quote in quote, emerging by the current regime if that entrepreneurship and bottomish continues and is left unchecked. Badala ya kuimprove ile NHIF vile ilikuwa inafanya ile kasoro ilikuwa nayo, sasa imekuja ingine ambayo inaibia wananchi na anaifanyi kazi. Utina security njega, fagine nyingi muno, johine nyingi, kwa tikwega muno. Sina citociurire maundu-ini ma urethi. Oma weigiririku no shaba. Ukireherwo ni KCB Mobile Loans. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa 5 riũa rihanda kiongo gatagati na mihonia ya atumia aria mekio kwambĩrĩria kuonekana njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Omothi hari muthenya wa kimabũrũri wa kuhurana na ungumania Kenya aingĩ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa honge iria ithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kuhurana na ungumania ikoretwo cikĩruta wĩra. Bernard Waweru nĩ mwandĩki witũ he mwena wa Moro. Wongerereku wa ciĩko cia ungumania makĩria honge-inĩ cia thirikari nĩ kĩonereria atĩ honge iria ithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki ũcio nĩ iremetwo kũhũrana na ciĩko cia ũici wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Atĩ mũndũ ũcio ena mbeca nyingĩ agacitara akaremwo nĩ gũtara na nĩ tũronire cigathimwo na kiro. Na mũndũ ũcio ndekũndũ angĩtwarwo na ndangĩhutio. Na ũratiri yake igĩtega nĩgetha akagĩre icio ingĩ agathima agekĩra ikonia. Ona Kenya ĩtũragio nĩ Ngai ĩngĩathirire tene. Niĩ corruption thĩinĩ wa Kenya no njuge ĩno ĩhana ta virus. Niki gutangĩkorwo na body ĩrĩa ĩrĩndiraga na corruption thĩinĩ wa mabũrũri ĩkorwo atĩ nĩ independent kuma bũrũri ũyũ tondũ okorwo ithuĩ Kenyans nĩ ithuĩ tũkwĩhokwo nĩ ithuĩ tũkwĩthuthuria na twĩohe niĩ ndirona ũndũ ũcio tongĩhoteka. Ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa kũhũrana na ungumania, aikari mwena wa Moro marauga matirĩ na mwĩhoko na rũhonge rwa ũthuthuria na EACC. Tondũ mwokoraga andũ a EACC nĩ wahũtu makĩria maigua nĩ ũiyĩte milioni 10 maramba gũkũria atĩrĩrĩ ũhithĩte kũ makamba kurea magagũtheria. No ni ũhoro wa corruption ingĩtua kũrora andũ anti corruption akũnyita arĩa mareka corruption ona ũkoraga nao maramanyita makamoria atĩrĩrĩ na nyuo mũgũtũhe cigana. Maugĩte macira maingĩ ma ciĩko cia ungumania maninagwo na kĩmenyano gũkũ ekwĩrwo makĩhũthĩra ũtonga wa ngukumio gwĩtheria na kũhũrana na macira macio. Angĩarĩrĩria mũthenya wa ungumania thĩ ng'ima no njuge ungumania bũrũri wa Kenya wekira handũ wathiĩ thibitarĩ nĩguo nginya wone mũrwaru ũrakora nginya ocima nĩ aragwĩtia ciringi 50 arabu mũndũ aiyambia waiyata milioni 10 ukahũthĩra milioni 1 gwĩtheria. No hoe thirikari ya Kenya rĩmwe getĩkĩra tutongorio nĩ mũthũngũ tondũ mũthũngũ nĩ ahotaga kũhũrana na corruption agakĩiga rigas. Tarĩu mũndũ ũrĩa wothe ũra support mwena ũrĩa thirikari ĩrĩ ona ena cira wake nĩ ũhũthaga. Tarĩu nĩ ũrona mũndũ ta Aititũ arenda gũbuthĩra kũrĩa njera tondũ nĩ aregire gũbuata thirikari ĩrĩa ĩrathana. Rĩu ona mwena wa siasa nĩ ũradetermine kana nĩ ũkuohwo kana nĩ ũkũrekio. Kũhana ũguo nĩ morĩtie honge ici gwĩkaga ũthuthuria bara nginya matanahinga fairo cia ekinaĩ a ungumania oro hamwe na kũhithũkia kĩgĩna kĩa mũingĩ kuma moko-inĩ ma aungumania. Aiko mũndũ nĩ yambia cia mũingĩ agacokia either upinzani kana thirikari-inĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũgũthira to aici mekira handũ gũtirĩ handũ gũtarĩ ici nginya mocarĩ. Thĩna ũyũ no ũnyitirwo nĩ international community ĩtuĩke nĩ ĩgũka na ĩgĩe na ũigĩrĩrĩki wa gũthuthuria bũrũri ũyũ. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Moro kaunti ya Naikuru niĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana thirikari cia matũra rondo mwena maita maingĩ thirikari nene gũcererwo kũrekagĩrĩria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rũhonge rwa kũhĩtana na mogwati kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ rũthundũrĩte njĩra cia gũthondeka ngari cia kũhoria mwaki kuma kũrĩ rori ngũrũ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena wa Nyandarua Jimmy wa Muthoni.
Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Engineer Peter Karanja nĩ okoretwo akĩrũmĩrĩra na ũthundũri ũyũ wa rori ngũrũ ndiganĩrie kũrĩa ikoretwo igĩtumwo werũ na gũtuo ngari cia kũhoria mwaki ica ikuhĩ ya kũnengeranwo kũrĩ mũthubarĩ wa Mairũ Nyandaragwa. No tondũ kũringana ũkunderu wa mbeca tũgeka innovation tukahũthĩra mabundi aitũ a Nyandarua tugacoka tugokiria ngari itũ ya Nyandarua ĩngĩrakoretwo igiteo tukamihe mbeca itarĩ nyingĩ na rĩu nĩkĩo twoka nĩtũhotete gũthondeka ngari ingĩ igĩrĩ ĩno nĩ ya gatatũ. Gavana wa kaunti ĩno ya Nyandarua Kĩarie Badirisha augĩte ũthundũri ũyũ nĩ ũrahũthĩra kĩgĩna kĩnini kĩa mũingĩ. Nĩ ngari ĩhũthĩrĩte mbeca itarĩ nyingĩ no nĩ kũhota kũruta wĩra o ta ũrĩa ũngĩrutwo nĩ ngari njerũ. Ngari ya mwaki ũngĩthiĩ kũmĩgũra nduka-inĩ ũmũthĩ ĩrenda makĩria ya mirioni 50. Tũgeka innovation. Mũingĩ mwena ũyũ wa Mairũ Inya o ũndũ ũmwe na MC wa wodi ĩno Milka Wanjirũ maugĩte rĩu mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana mwena ũyũ na gwetha ngari mwena wa Orokarau nĩ ihũmũka inene kuona ngari ĩno ĩrĩa ĩkoragwo mwena ũyũ o mũthenya. Na ngari ĩno ya mwaki nĩ ĩgũtũteithia nĩgetha tũhote kũhoria mĩaki ĩrĩa ĩragĩa. Mwaki nĩ mũtino na ta rĩu nĩ hararĩ mwaki ũrarĩ haha na nĩ tũraremirwo nĩ kũhoria tondũ ngari ĩgĩgakiuma Orokarau nyũmba ĩyo ĩrathira no kumanagia na ũmũthĩ nĩ tondũ wa ngari ĩno nĩ tũkũhota gũ-save building sheet na tũkũhota gũ-save maũndũ marĩa mangĩ. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na tukiuma Nyandarua nĩ atĩ ataaramu a maũndũ megemaine na gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marathingata arutwo gũikaraga magĩceraga mathukuru-inĩ marĩa mathomagĩra tene nĩguo kũmahũra njeki ta ũrĩa Mwaganu wa Gacara aratũtarĩria. Magĩtongorio nĩ Paul Wanjohi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru wa Sharp Education Center Kayole. Ataaramu aya nĩ mathingatĩte arĩa marĩkĩtie kuma cukuru-inĩ iria mathomagĩra makoragwo magĩkĩrĩra makĩria gũcokia makinya mao na thutha na gũcera cukuru-inĩ icio arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria na kũhũra njeki cukuru iria mathomagĩra. Alumni teno itu ngoretwo ndĩ president kana ndĩ chairman kwa ihinda rĩu rĩarĩkia gũthira rĩa mĩaka ĩna. O mũndũ ũgereire thukuru amenye atĩ ena kanya ga gũcokia guoko nĩgetha ahote kũnyitĩrĩra arĩa kana thukuru iria athomeire either primary, secondary kana ona nginya university. Ni wega tugacokia maitho na thutha na tukanyitirira thukuru icio tugateithia arutwo arĩa me kũu tondũ ona ithuĩ no twateithĩkire. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ gitũ gĩhotete gũkorwo gĩkinyĩte hau gĩkinyĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki mũnene he maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũmenye atĩ andũ arĩa ũratongoria nĩo makũhete wĩra ũcio na ndũkanamaire na ndũkanaitange mbeca cia marĩtio marĩ itũũra-inĩ rĩa Rwai gũkũ Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩragomithanĩtie hamwe arutwo a tene arĩa manathomera thukuru-inĩ wa Nyahururu harĩ gatũrũ ga kĩgomano kĩu karĩ gũcagũra mũtongoria kana president mwerũ ũrĩa ũrĩkoragwo agĩtongoria arutwo acio a tene. Tagwo Jeremia Ndurungo na nĩngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩama kĩa alumni kana students arĩa othe mathomeire cukuru-inĩ icio gũkorwo makĩhe kanya ga kũmatungata thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ ĩroka ĩtatũ. Nĩ tũthiĩte tũgĩkorwo na maũndũ maingĩ tũkoretwo tũgĩka thĩinĩ wa cukuru ĩyo makĩria gũteithĩrĩria ciana iria ciumĩte famĩlĩ-inĩ iria itarehota. Aya nĩ amwe a arutwo acio tene a cukuru ũcio wa Nyahururu harĩ magĩtarĩria wĩrutĩri wa mwanya ũrĩa makoretwo mahĩmbĩirie harĩ kwarahũra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na makĩria arĩa koraga kĩgera-inĩ gĩa gũkundererwo nĩ mĩaramano ya mũtũrĩre. Ndegwa Wahome nĩ ngoragwo ndĩ patron wa Alumni Association ya Nyahururu High School. Tũrĩ bursary kana scholarship na Old Boys ya Nyahururu High School mbeca ciothe maruta na no nyende gũcokeria committee gũtirĩ gwakorwo na issue ya ciringi ĩtathiĩte harĩa yagĩrĩire na mbeca icio nĩ citeithĩtie ciana. Twĩna ma engineers, twĩna madagĩtarĩ, twĩna mawakiri, twĩna andũ mathomete nĩ ũndũ wa bursary ya Old Boys a Nyahururu. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na riboti ĩyo ya DM Mwaganu wa Gacara nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa 5 mangĩ nĩ ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. Mwaura Wanjiko. Ndaigua wauga it wasn't me. Yeah. And it can never be me. Not just it wasn't. The question people are asking is very simple. Are you a friend to Baby T? Yes. Yes, I am. Yes, you I am. You guys hang out together? Yes. You? Yes. Another one put?
Haya Gathaiya, Dennis, Njogu Ashira. Unaona unajijua, you are not putting team master. Ngoni Thoita. Mushina Kumis. Yes. You can go on and on. Na Oba mwene ni olete mama. You see? Ni olete. Ure. Ga over here tugo. Mukeria boy, boy etagwo boy kana etagwo brotherhood talk. Yes. Rewa igwa daripuka. Oboga no ithu ko to igagira ha. No riu ega waku ri ni uri arata ingi iyo riu ni group imwe iyo wagweta you ne good boys iyo ni school imwe itu ikoragwo ya good boys ni uyu gukuma tene haya bad boys ni ya maina wale muru bas riu Murigo na the Don bas na ukauga na Capitoleta das Yemi yes na tutirage cokeria ngatho ni undu wa nake itu na githiru matige bangite wira muno wega ni wega riu ni mabura maria meko ni maithemba ni marogete gikiro kingi ona bishop munene ni ena undu tocio JJ dagitari yes Njogu Ashira no akimenya ni riu ni top ne gikiro ni ararogirie mwanake ni ararogirie mwanake wa mukira ni ararogirie mukira ari othe marogetie na keikiro icio twakimera congratulations tutithiete uru ni riu tiwe tugetereire ona no tugwetereire Bado ni tunatorana naye hapa ni hapa kwa hapa imagine haya aito kwanza nere mwe nawe kwaje umenye ruga okay ndi mbere hanini ai ndi mbere hanini I don't think so turagithie grade 8 ona ithu tukireia 8 yeah no utiganu no angania no ngahihi mwaka yes nyona akagucindite muno kumbe okay wewe hiana Gathaiya ni ngona Bugando higire mbere yaku uma wigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ KCB Mobile Loans angĩkorwo akaunti yaku ya KCB nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 6 register mobile banking na ũkorwo ũkĩamũkĩra rũni rũrĩa ũngĩrĩha na mũthenya ũmwe o nginyagia mĩeri 12 kwamũkĩra mobile loans download app ya KCB ĩrĩa njerũ kana ũhihinye *522#. KCB for people for better, regulated by the Central Bank of Kenya. wakinya thainya mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Juma tatu nginya gatano Neidhani ya gũcanjamũka Mũthoni wa Kĩrũmba karibu sana mitambo na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme Yugoslavia Shajamoka Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ riu ndira kuhe ingi nduyuhena guku na ici ni Paul tukonea sikuja to hug umepiga K-Fest aliattend K-Fest unajua ni ana kwanza umetushikilia hii side nyingine ya nini kwaya na kigosho tuko nataka aje haya amagite igatha mutea gatawa hau ya kazi gani Mr. Pini wahuraga guitar ya bass guitar but is very good in guitar nyare karengarenga wow ohoro nduri hau floor manager yes was the one and only managing artist artist comedians name it yes one and only who be that Stressy yes Wajiko yes Wajiro Hiya, you want to talk to the media? Yeah. So first and foremost, yes, I want to thank me for laying my life down. I want to thank you guys for giving me that platform, for believing in me. Stacy, John Mushebe na Kafuru hapa kwa hapa. Kutwarana. Hapa.
Urori yote nini eriko shomeko ukauga charisma Iani Tipsy G Benso Rabo tuwarana Samido Tony Karaiko Gatutura Nona Hakwa Stacy Global Events Kaforo Stacy give her floor manager lakini sasa tofauti anaongea kizungu wakiongelesha sasa wasanii client hi Wanjine what time do you need to be on stage let me cue in DJ Debo then okay hi Tipsy oh you're the surprise guest stay in the car hi Mushendo are you Mushendo for real okay let me cue in Tony yeah which song yeah come Joyce for mama hi mommy hiya top thank you so much ewadware mena marugata mataha Akikuyu Love Session yes Jockey wa Gemi Ruwa the flow manager already una corporate and all things you can say thank you so our much all Stacy no like kinyita gushabia Stacy Ora sio direre hau Adire ono hano gwo kenyita no arearia tamaka ndari kindu kiegaro na gikiuma Jerusalem Stacy achabirie mbodo wetwa Salt Bay PK abire ageshabia Stacy akiona na Tipsy G akamuria we Tipsy no ino wegari ukwenda thome we top akamuria aicoka wageshabia Muratina oyo wa muthenya oyo uthina wokira ha wina goro na niguo aranyua na kinyita akiri na indo mundu na service ya CDF Kai waumaga you did a good job. Thank you so much. Congrats. Naona sasa uko na side hustle. Never having done that before. Ngedaso kia gaza. Haya, tarama tarika ko. Niwe kina side hustle. Niwe kina CV. Yes. You went there so much. Dhifika irahora. Jaga dhikaringika. Toturu toka huna. Dhifika. Dhigiririga kwa. Yes. Sound. Yes. Wima Media. Oh, my friend. Sound iko top. I know it. I know it. Please. I can attest. Tried and tested. MC amekura kona defu. MC amekoma. Etoero. Yes. Yani, it was such a good thing. It was. Next time, don't miss. Yeah. Accommodate us in your bishish. You missed a lot. K-Fest. Not even K-Fest. Yeah. Ona Korea kwa Bishop JJ ni idiotoka corona Wima Media. I will purpose. Yeah. No ukiuga huko ni kurajua Johi ni honokete ona huko kwa kanithari. I will purpose to attend. Thank you. Yeah. Thank. Yeah. Toto energies marigate. Ndako gaithia ringi. Na ringi. Ngeithekire. Madran. Stacy the floor manager. Yeah. Ginya dage komire nie. Toro. Because now she's comfortable doing it. Saturday. Ni ndatinda ko iharo ine tugikirora tugikikiro guku Kameme FMK. I need 6 hours sleeping. Derefara getwara ngari. You are comfortable with whoever is on the steering wheel. Gina na sibin governor na roga to higira mesivi na ngari na insurance na everything. I swear I promise you. Oh, congrats. Thank you. Na ujaniambia. Wazi unajua na blow your own horn. Tuko tunataka kukudistract. Toto energies wanasema tukakunywa oilo. Sai. Yarubia. Ukikunywa lita 5 unapewa moja free. Kiobo arawiga ena festival. Stacy Wera, your first job ni ukauga oka job ya kothi de ino ni magahe. Kiobo ena festival. Yo athi utuka from manager. Ono wagacibangaga. Ona Murima Fest ni matoe wera. Itigakinywo. Oh Lord.
Mary Melissa habari ya Saudi. Total Energies maraiga atia. Ona maigira kinyuro gothe ge Total Energy Service Station. Ogure Rubia beba ogure oiro wa Rubia engine oil wagura lita 5 ukaheo lita 1 free. Na thini wa kinyuro ogyo the Total Energies kana mundu wetekeretio kwendia oiro wa Rubia engine oil kana mechanic hari ukigura ukagura Total ukagura Rubia engine oil ukaheo lita 1 free. The Queen herself muthoni wa digital ni ari na rwimbo. Na presentire. Oje tago Mother Hen Junior. Sio dale idero. Ai. Muthoni wa digital. No iwa Mother Hen. Oro ne Junior. Ni Mother Hen kanini. Ni Mother Hen Junior. Ai. Oda korada na digital platform. Ai. Muthikavu ni akinya. Muciari matuko maya ti makurekereria mwana aikare aido tondu mogwati ni maingi muno. Ndukareke mwana waku uri urarikirie form 4 aikare aido.